tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe ĩgatigaria ndagĩka 26 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 15 mweri-inĩ wa gatano. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ. Tukwambia na gatheti ile yandikagwo na Gĩthweri bũrũri-inĩ ũyũ, gatheti ya Taifa Leo, na maũndũ maya nĩmo mahetwo warie. Linturi, bunge ni kikaragosi na limefeli umma. Serikali ibuni sera ya kukinga wa Kenya katika nchi za kigeni. Wahasiriwa wa mafuriko kamwe wasisahauliwe. Fumbo kuhusu talaka ya usemi. Mvulana aliyepigwa na maafisa wa Kenya Forest Services Eldamaravin Maji Mazuri amefariki. Majonzi Kirinyaga, mwalimu wa Gachagua akiaga. Mamia ya watoto wakosa shule baada ya nyumba zao kubomolewa. Mbunge akosoa jamii kujali harusi kuliko elimu Changamwe. Wakazi wa Mwea waomba wajengewe daraja la Kiwe. Polisi waonywa kuchukua hongo kutoka kwa wahalifu Emuhaya. Gavana ahimiza madaktari kuzipa hospitali za umma kipaumbele. Wataalamu watumwa kuchunguza kuzama kwa ardhi eneo la Nakuru. Wakazi wa Mtetea na Tembea wataka Seneta Chesang aache kumshambulia. Wawekezaji 30 wa Kenya kutangaza bidhaa zao Umarekani. Alia kotini kuchapwa na mpenzi kwa ujauzito. Orengo akemea Kenya Kwanza kwa jaribio la kubadilisha NADCO. Rais William Ruto asifu utendakazi wa mahakama ndogo huku akiapisha majaji Nairobi. Wakenya wapumua, bei ya petroli ikipungua tena. Mateso juu ya mahangaiko. Orosio niguo heto warie gatheti-inĩ ĩno, no gekĩrwo ũrĩa andũ makoretwo makĩgerera ruo na thĩna gũtarĩ ona andũ aingĩ marakimarũmbũiya. Na gũkandĩkwo mafuriko bado ni mahangaiko. Kilio, wengi wa waathiriwa 1400 wa mafuriko wameachwa kusaga meno kwenye baridi huku misaada ikikauka. Familia zilizoahidiwa shilingi 10,000 kila moja bado hazijapokea pesa hizo, serikali ikificha kichwa mchangani. Ni hali ya kila mtu na Mungu wake baada ya amri kutolewa wahanga wafukuzwe mashuleni waliko kimbilia. Haya, marĩa me ngathĩti-inĩ iria ndĩ nacio rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ngwambĩrĩria na kũrora marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 hena mbica ya President wa kabe Uhuru Kenyatta na President wa William Ruto. Na ngathĩti ĩno ĩkandĩkwo Ruto get a dose of Uhuru's bitter pill. Atĩ rĩu kaũrũrũ karĩa President Uhuru Kenyatta aiguaga gatawa karĩa karĩ karũrũ karĩa heagwo nĩ deputy wake William Ruto, rĩu nĩ kũroneka gatawa gaka karũrũ ona kũrĩu noko President William Ruto egũgĩkorwo akemeria. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩmwe Uhuru nĩ atetete na koiga deputy wake nĩ amũtiganĩirie atĩ arutaga wĩra arĩ o wika tondũ deputy wake nĩ ambĩrĩirie maũndũ ma campaign. Na hĩndĩ Uhuru nĩ aigaga atĩ campaign nĩ ciathiĩte na mbere ihinda iraya. Uhuru nĩ ũndũ wa kũng'ũrĩka, ona he hĩndĩ akinyĩte akĩra deputy wake nĩ kaba ũtige wĩra ũndige ndĩ wika nĩ ngwĩrutanĩria nĩgetha ũgĩthiĩ campaign. Rĩrĩ nĩ rita rĩu narĩo rĩa President William Ruto onake gũteta ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria nekoiga gaka nĩ kaũndũ wagwetete maita merĩ, na rĩa kerĩ aragwetete hĩndĩ ĩno kũrarĩ na mambura ma mũthenya wa Labor Day. Hĩndĩ ĩyo nĩguo aroigĩte atĩ atongoria amwe rĩu handũ ha gũtungata mũingĩ kĩrĩa mareka no kwĩyethera ngumo na kũgeria kwĩyendia nĩgetha mendwo nĩ mũingĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ tũratarĩrio wega nĩ ngathĩti ya The Standard, gathĩti ya Daily Nation. Gathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ kaunti ciahota gũkorwo ciĩna ithagathago kwahota gũkorwo kwĩna gĩthĩna kĩa mbeca nĩ ũndũ wa ngucanio iria ciho gatagatĩ ka mbunge nene na mbunge ya Senate. Haha hena ngucanio cia mbeca iria ibatiĩ gũkorwo ikĩgaĩrwo counties. Senators nĩ marendaga counties ikorwo cikĩongererwo mbeca, no MPs nao nĩ maregete makoiga o mbeca iria ciahĩtũkĩtio no cio ndeto ĩyo nĩ ngũgũtarĩria baadaye. Gathĩti ya People Daily rũgano rwa page 1. Gathĩti ĩno
nayo nĩratariria atĩ o rĩngĩ kũhota gũkorwo kwĩna gĩthagathago thĩinĩ wa gĩthomo kĩa JSS. Gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩanakorwo na ithagathago nyingĩ mũno kuma maũndũ ma irathi gũkorwo ti njiganu, arimũ gũkorwo ti iganu, no rĩu ngathĩti ĩyo nĩroiga atĩ JSS yahota gũkorwo na ithagathago njerũ tondũ thirikari nĩĩrengete mbeca cia gĩthomo gĩkĩ kĩa junior secondary, na mbeca ikarengwo kwanja nĩ capitation, ikarengwo na gĩkĩro kĩnene mũno, kũratuĩka atĩ treasury nĩĩrengete mbeca cia capitation na makĩria ma ciringi birioni 15 macio nimo me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Reke ndikĩrie nyambĩrĩirie na gatheti ya The Standard. Nyambĩtie na rũgano rũrũ rwa page 1 ũhoro wa ndawa ĩno ndũrũ. Ĩno nĩyo ndawa President Uhuru Kenyatta akudĩte, na rĩu nĩ kũroneka onake President William Ruto hota gũkorwo nĩwe arakunda. Gatheti-inĩ roiga rĩu nĩ ihinda rĩa President William Ruto rĩa kũigua ruo rũrĩa rwarĩ na President Uhuru Kenyatta. Nĩ ta ũrĩa kwĩragwo ta kanyuĩrĩire ndoeke rita nĩ rita rĩa President William Ruto. Nĩ ũkũririkana mbere ya 2022 Uhuru Kenyatta hĩndĩ ĩyo nĩ atetaga mũno na akiuga atĩ ũrĩa deputy wake hĩndĩ ĩyo arĩ William Ruto atĩ ndamũteithagia wĩra nĩ tondũ William Ruto atuire kambeini, na ona he hĩndĩ Uhuru akinyĩte handũ akera Ruto atige wĩra nĩgetha agĩthiĩ na mbere na gwĩka kambeini yake atarĩ na ihĩngĩca cia wĩra. Uhuru nĩ gũkinya akinyĩte handũ akang'ũrĩka na akaga wĩki, na hĩndĩ ĩno nĩguo acokaga kuga atĩ William Ruto nĩ amũtiganĩirie na akamũtigĩra wĩra wĩ wothe, na gaka no kaũndũ kangĩ kaigwĩkĩte rĩu William Ruto tondũ onake nĩ akoretwo akĩnegena. Hĩndĩ ya mambura ma Labour Day President Ruto nĩ anegenete mũno, na akiuga atĩ kwĩna atongoria marathiĩ na mbere na kwĩyethera ngumo handũ ha gũgĩkorwo makĩruta wĩra wa gũtungata mũingĩ. Ndagwetire ata atongoria aya na marĩtwa, no nĩ ũrĩtie atongoria ta aya matungate mũingĩ, na akĩũria marĩtungata mũingĩ rĩ angĩgĩkorwo hĩndĩ ciothe no maũndũ mareka ma kwĩyethera ngumo. Ũndũ ũrĩa wĩ mũgarũ haha nĩ atĩ kũrĩ mwaka wa 2022 Uhuru Kenyatta arĩ na mateta oro ta maya, na warĩ o mũthenya wa Labour Day, ona William Ruto aratetaga mũthenya o wa Labour Day. Hĩndĩ ĩyo Uhuru Kenyatta nĩ oigĩte Ruto nĩ ngũmwakinyagĩra, na nĩkĩo atĩ hĩndĩ ciothe William Ruto nĩ gũkerera ũkagerera thirikari o ĩrĩa atungataga thirikari ya Uhuru Kenyatta, na maũndũ marĩa mothe megiĩ thirikari marĩa monekaga matarĩ mega, Uhuru Kenyatta nĩ oigaga atĩ William Ruto ũrĩa ekaga nĩ kuorotorotaga thirikari nowe agacoka akeherania na maũndũ ta macio. Uhuru hĩndĩ ĩyo na matũkũya nĩ oigĩte atĩ atuire rutĩte wĩra arĩ o wika tondũ deputy wake atuire kambeini na akiuga atĩ kambeini ciathiĩte mĩaka na mĩaka, na kũratuĩka ona mbere ĩyo kũrĩ February 26 hĩndĩ ya mũcemanio wa delegates a kĩama kĩa Jubilee, Uhuru nĩ erĩte Ruto ciũgoro ta ici, na hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte nĩ wega kũgĩa na matanya, no rĩu nĩ wega mũndũ ningĩ akarora nĩgetha matanya maya matigakĩage mĩbango handũ ha gũthondeka magĩkorwo nĩ matanya ma gũthũkia. William Ruto nake nĩ ambĩrĩirie kũgweta kaũndũ gaka kũrĩ April 17 hĩndĩ ĩyo nĩ kũrugũria rugũragia mũbango wĩgiĩ ũgitĩri wa barabara-inĩ wa NTSA. Hĩndĩ ĩyo President Ruto nĩ oigĩte atĩ atongoria mabatiĩ gũkorwo magĩtua matua marĩa magĩrĩire, no ti gũtua matua ma kũmamathĩra ngumo, na akiuga atĩ atongoria matithuragwo nĩgetha atĩ meheithie ngumo. Ona nĩ oigĩte atĩ wenda kũgĩa na ngumo tige gũtuĩka mũtongoria, na akiuga mũndũ ũrĩa ũhũragĩrwo hĩndĩ ciothe nĩ andũ arĩa makoragwo marĩa mĩthako ya mathekania arĩa metagwo comedians. Koguo nĩ oigĩte angĩkorwo we nĩ ũrenda gũkorwo ũkĩgĩa ngumo na kũhũrĩrwo hĩndĩ ciothe, tiga maũndũ ma ũtongoria ũthiĩ maũndũ ma comedy. Na o hĩndĩ ĩyo rĩngĩ President William Ruto ndagwetete andũ na marĩtwa, no mũtaaramu wa gĩũteti wĩtagwo Charles Njoroge nĩ aroiga atĩ no gũkorwo William Ruto nĩ gwĩtigĩra aretigĩra gwĩkwo kĩũndũ ta kĩrĩa we mwenyewe ekĩte President Uhuru Kenyatta. President Ruto athurĩtwo na njĩra nene nĩ ũndũ wa mĩario yake na maũndũ manene marĩa oigaga ageka hĩndĩ ĩrĩa angĩgĩkorwo nĩ akaingĩra wathani-inĩ. Rĩu ũhoro ũcio nĩ wagĩkinyanĩrĩre. Maingĩ nĩ monekaga marĩ maũndũ ma kwĩheithia ngumo, neno nĩ ngumo ya gĩsiasa, no mũno haha nĩ kũroneka mũndũ ũrĩa hihi President William Ruto angĩgĩkorwo agĩtigĩra mũno nĩ deputy wake Rigathĩ wa Gachagua. William Ruto we agĩka maũndũ maya arĩ deputy wa Uhuru Kenyatta, na ngumo ĩmwe nene heithĩtie nĩ hĩndĩ ciothe gũkĩrĩra thirikari ĩrĩa arĩ o thĩinĩ arĩ namba 2, na nĩ oigaga atĩ maũndũ matinathiĩ wega thirikari-inĩ, no nĩ oigaga atĩ matinathiĩ wega tondũ we nĩ aigĩtwo nja mĩtaratara-inĩ yothe ya gĩthirikari. We nĩ eyeheragia na mahĩtia mothe ma gĩthirikari, no ningĩ hĩndĩ ĩrĩa thirikari yoneka nĩ eka wega, ningĩ oho nĩ endaga kwĩheithia ngoga na kwĩheithia ngumo na kuga mawĩra macio makinyanĩire gatagatĩ-inĩ kamo. Ũguo hĩndĩ ya President Uhuru Kenyatta, President William Ruto nĩ aheithĩtie ngumo na njĩra ya gũkĩrĩra thirikari nĩ mahĩtia marĩa monekaga, no ningĩ nĩ ahanyũkaga gũcuhĩrĩra ngumo ya mawĩra mega ma gĩthirikari. Ũndũ ũcio nĩ wacokire kũmũheithia ngumo nene mũno, na kaũndũ gaka no ko gacokire kũmũteithia nginya gũthurwo rĩu nĩwe ũragĩtongoria bũrũri mũthenya wa ũmũthĩ.
Uhuru kaundu gaka nä kwatendaga tondu hä ndä ä rä a må ndå wä thä inä wa gä thirikari arokä rä ra thirikari ä rä a aratungata å ndå å cio no å ndå ũmwe na gå cogera må ingä no anga President Ruto onake ahota gå korwo agä kora haha onake kaundu gaka gereirie Uhuru Kenyatta onake ahota gå korwo akä gererio na tondu President William Ruto nä oä kä å ndå gä kä gä othe nä kä o ambä rä irie kwaria nä getha kä å ndå gä kä gä tigae gå kä må kora no å rä a kå rä ngathä-inä roiga atä hä ndä ciothe Deputy President Rigathi wa Gachagua atetera andå ake å ndå å cio no wonwo tarä wa Gachagua kwiyethera ngumo ona kungikorwo hihi Gachagua areka uguo atekwenda gwetha ngumo kaundu gaka no goke gutaurwo tarĩ kaundu ga gwetha ngumo thina nĩ ati tondu andũ nĩ moĩ ati president nĩwe ũtuaga matua na nĩwe ũkoragwo na itua rĩa mũthia rĩa gĩthirikari hĩndĩ ĩrĩa deputy agĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ aroneka kana atete na andũ president we nĩ gũte ateaga na andũ makambĩrĩria kuona president karũ ũramahinyĩrĩria ica ikuhĩ deputy president nĩ aroigĩte atĩ no nginya akorwo akĩhũranĩra ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtindĩkwo mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ndeto ya one man one shilling ĩno nĩ ndeto yatindĩkagwo nĩ Uhuru Kenyatta hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ithugunda rĩa BBI no mbere ya ndeto ĩno ya BBI deputy president no atetagĩra andũ arĩa maikĩirie thirikari ya William Ruto kura mũno hĩndĩ ĩrĩa agwetaga kaũndũ ga thirikari gũkorwo ĩrĩ ya shareholders gutire mundu utoi ati andu aria maikirie muno thirikari ya William Ruto kura ni andu agicigo kia Mount Kenya Gachagua akiaria maundu ma shareholders ona atekwaria cararuku ni andu akia gicigo kia Mount Kenya atetagira no William Ruto ni acokire kwagira miario kiene na agicoka kuhuthira ciugo nditu tondu hindi iyo ni oigite miario teo ni miario primitive na akiuga ni miario backward na akiuga ati thirikari ni andu othe ona andu aria mangirwo ati matiamicagurite kwoguo ni igite Kenya ni imwe oho Gachagua obere ni oigite we na guoya ni undu wa thiritu area ĩngĩũka na yoneke ndikeru gatagatĩ ka President Ruto na Raila Odinga na nĩ oigaga atĩ Raila angĩingĩra thĩinĩ wa Kenya Kwanza egũthiĩ gũthũkia maũndũ ta ũrĩa ekĩte na agĩthũkia thirikari ĩrĩa yarĩ ya Jubilee hĩndĩ ĩyo Gachagua nĩ oigĩte atĩ nĩ gũngĩgĩa thĩna atatarie nĩ thĩna ũrĩkũ kũngĩoneka kwagĩa handshake gatagatĩ ka President William Ruto na Raila Odinga no ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga mũthenya wa ũmũthĩ Raila na President William Ruto nĩ maroneka me kĩmwe o tiga hihi maũndũ mathire ũguo magĩcenjie no gũtuĩkaga oho atĩ Gachagua ndareiganĩra biũ na hinya ũrĩa ũroneka wĩ mũnene na mawĩra marĩa makoretwo makĩhokerwo minister mũnene Musalia Mudavadi na ica ikuhĩ kaũndũ kana kangĩoneka gakĩrehe ũrugarĩ nĩ ndeto ĩho ndeto ĩno ya one man one shilling ndeto ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩtindĩkwo nĩ hamwe na angĩ mathakarwa na Jeremiah Kioni na nĩ makoretwo makiuga atĩ nĩ ndeto ĩgagĩkorwo ĩgĩtema nĩ mũcemanio-inĩ wa mũthenya wa gatano wĩtagwo wa Limuru 3 ndeto ĩno o rĩngĩ nĩ ĩroneka nĩ ĩgũthiĩ ũguo ĩthiĩ na mbere na kũrehe ũrugarĩ Kimani wa Ichung'wa mena Mwangi wa Kĩonjũri aya nĩ andũ ateteria President William Ruto nĩ maroiga atĩ kwĩ andũ amwe maretua me hamwe mũno na President William Ruto na makoiga nĩ maramũteithia wĩra na atĩ andũ aya nĩ maranyita mbaru mũcemanio wa Limuru 3 nĩ makoiga andũ arĩa mareka nĩ andũ anene mũno thirikari-inĩ o rĩrĩa mũndũ ta Moses Kuria okĩrĩire Gachagua na akoiga thirikari korwo ĩna wendi wa gwĩkĩrĩra maũndũ maya ma one man one shilling atĩ maũndũ maya mangĩkinyanĩra o rĩo tondũ thirikari gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ nakĩo ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria hihi kĩũndũ kĩrĩa William Ruto agereirie Uhuru Kenyatta kiundu giki kĩhota gũkorwo onake no gĩkĩ kũmũkora rũu nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard gathiĩ na mbere na ngathĩti ĩno no ririkana bengi ya NCBA nĩ bengi ĩrakũrũmbũiya we mũhũri wa biacara ingĩra rũhonge ruothe rwa bengi ĩno ũtarĩrie ũhoro wa mũtaratara wĩgiĩ asset finance mendekithia marĩa me thĩinĩ wa mũtaratara wa finance bill 2024 ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maya nĩ mang'ũrĩkĩtie mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa Kenya rĩu nĩ metereire gũkorwo makĩgũthwo nĩ mũrurumo ũngĩ wa magoti marĩa mendekithĩtio na maya nĩ magoti maritũ magoti maya merũ maroka gũtumburania mũndũ mũhinyĩrĩrĩku tayari mũndũ ũgĩthinikanĩtio nĩ ũrĩa ngarama ya mũtũrĩre ĩkoretwo ĩmũtindĩkĩte na indo nyingĩ haha cia bata nĩ igũkorwo ikĩambatĩra bei o rĩrĩa ona thaa ici ũguo mũkenya ndarĩ arahota kwĩyũkĩrĩria kuma thinikanio ya finance bill ya mwaka ũyũ ũthiĩte gũthira wa gĩthirikari mamwe maritũ haha nĩ atĩ mũgate nĩ ũkũgĩa goro mũgate ũkoragwo wĩ zero rated harĩ igoti rĩa VAT kuga atĩ athondeki a mĩgate nĩ macokagĩrio igoti rĩrĩ na mũgate rĩu kũratuĩka nĩ ũrarutwo hau ha gũkorwo wĩ zero rated ũkorwo gĩkĩrwo mũtaratara-inĩ ũrĩa wĩtagwo wa tax exempt nĩ kuga athondeki a mũgate gũtirĩ igoti rĩrĩa magũthwo indo-inĩ cia ũthondeki wa mĩgate marĩcokagĩrio na mũthondeki wa mĩgate no nginya nake akorwo akĩongerera mũrĩi ngarama ĩyo ũguo bei ya mũgate haha nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩthiĩ igũrũ ũhũthĩri na ũtungata wa kĩmbeca wa thimũ ta ũrĩa ũkoragwo wĩ wa M-Pesa ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũndũ ũyũ nĩ ũkũgĩa goro tondũ igoti rĩa excess duty nĩ rĩgũkorwo rĩkĩongererwo thĩinĩ wa ũtungata ta ũyũ wa kĩmbeca wa thimũ na ũtungata wa kĩbengi o naguo nĩ ũgũkorwo ũkĩgũthwo igoti na rĩrĩ nĩ igoti rĩa VAT
anakena makoragwo meyandikite wira na nduthi onao nĩ megũkorwo makĩgũthwo igũtha nduthi nacio nĩ ikũgĩa goro tondũ magoti ma nduthi nĩ marerwo nĩ mekuongererwo ũndũ ũyũ naguo gũkoneka wĩ kĩriga kuona atĩ gũtirĩ mawĩra na sekta ĩno ya nduthi nĩho anake aingĩ makoretwo makĩona wĩhocio naya ũririkane nĩ anake arĩa meragwo atĩ nĩo hustlers na nĩ meragwo nĩo makarũmbũiyo maya nĩ maũndũ marĩtio mũno hĩndĩ ya kambeini no rĩu haha anake arĩa magĩte mawĩra makoretwo makĩhocia haha nduthi-inĩ rĩu ningĩ nĩ makorwo ningĩ nduthi nĩ ĩracoka nĩ ĩgũcoka gũtuĩka nĩ kuongererwo magoti nĩ kuga andũ aingĩ mahota gũkorwo makĩremererwo nĩ kwĩyandĩka wĩra na njĩra ta ĩno kũgĩa ngari rĩu nĩ mũrigo makĩria tondũ rĩu we mwene ngari we wĩna ngari nĩ ũrĩhũragwo igoti na igoti rĩrĩ nĩ rĩa gĩkĩro gĩa 2.5% ya value ya ngari yaku na rĩrĩ nĩ igoti ũrĩrĩhagĩra oro mwaka ngathĩti nĩ gatarĩria ũyũ nĩ ũndũ ũgũka kũgũtha andũ na hinya mũno na haha nĩ hekũgĩa na mũrigo wa andũ arĩa makoragwo me wĩra-inĩ ta wa ũtungata wa mũingĩ ta andũ arĩa makoragwo mena matatũ wĩra ũcio nĩ ũkũritũha na no ũkũritũhĩra andũ arĩa angĩ makoragwo wĩra-inĩ wa ũkui ta wĩra wa transport ngari icio ciothe ũririkane onacio no ikoragwo ikĩgũthwo igoti rĩrĩ na haha ũririkane tayari kwĩna nganja tondũ maũndũ ma thogora wa ũkui nĩ makoretwo me maingĩ na makoretwo mongererekeire koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ ningĩ gĩũka gũthinĩkania andũ na njĩra nene na ũririkane transport sector ona mwaka ti mũthiru kuma hĩndĩ ĩrĩa yagũthirwo igoti rĩtagwo rĩa advance tax na hihi ona matarĩ marahota kũrĩha igoti rĩu ningĩ nĩ maroka kũgũthwo na igoti rĩrĩ rĩngĩ rĩerũ no kĩmako kĩrĩa kĩha nĩ atĩ nĩ andũ mararigwo kana thirikari makarigwo kaĩrenda kũmaharagania ona andũ matihotete nĩ ũndũ wa magoti ma mwaka ũyũ no rĩu ningĩ andũ nĩ mararigwo o rĩngĩ ona tũtarĩ tũrehota nĩ magoti merũ tuoka kuongererwo treasury ĩkĩgathĩka magoti maya nĩ ĩreciria mũkenya kweri ririkana ũyũ nĩ mũkenya ũtarĩ ũrehota ũyũ nĩ mũkenya ũtarainũkia kĩndũ nĩ ũrĩa atindĩkĩtwo nĩ magoti akenya aingĩ no gũthiĩ marathiĩ mawĩra no mĩcara ĩgagĩkorwo nĩ kunderete mũno na ningĩ mĩcara ya kundera maũndũ marĩa mangĩ mothe magagĩkorwo bei no kwambatĩra ĩrambatĩra no rĩu mũkenya ũcio nĩ orerwo atĩ nĩ kũgũthwo magoti mangĩ merũ ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria magoti maya merũ marĩa mendekithĩtio na Kenya aingĩ haha magakĩaria mena kĩmako na aingĩ magakĩaria mena matũkũya macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ĩno rĩga counties nĩ kũgĩa na thĩna wa kĩmbeca angĩgĩkorwo mbunge nĩ kũgĩa na ũiguano wĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna tondũ haha hena ngucanio gatagatĩ ka mbunge nene na mbunge ya Senate kĩrĩa kĩragucanĩrio nĩ rĩendekithia rĩa kuongerera ciringi birioni 24.8 kũrĩ counties senators nĩo mendekithĩtie mbeca ciongererwo cia mũgayo wa counties no nao MPs ngathĩti ĩno gatarĩria maregete biũ mbunge mweri mũthiru nĩ ahĩtũkĩtie ciringi birioni 390 na ĩmwe icio nĩ cia kũgaĩrwo counties no Senate nayo nĩ yacokire kũrega ĩkiuga counties ibatie gũkorwo ikigairwo ciringi birioni 415.9 ũguo bunge yendaga county ikorwo ikiongererwo o ciringi birioni 5.6 nayo Senate nĩ yakoretwo ikiuga county ikorwo ikiongererwo ciringi birioni 44.8 na haha o toguo ndaiga haha niho ngucanio ikĩrĩ senators nĩ maroiga no nginya county ikorwo ikiongererwo mbeca tondũ county ciĩna mũrigo mũnene wĩgiĩ magoti ma manyũmba ririkana mĩcara-inĩ warenga igoti rĩrĩ he mũthũkũmi no mwaka onawe mwandĩkani ũcoke oho rute igoti ta rĩrĩ koguo county nĩ igũkorwo na mũrigo mũnene wĩgiĩ igoti rĩa nyũmba hena maruta marĩa mongereirwo ma kĩndũ ta NSSF na mbeca ingĩ na maruta marĩa mangĩ meho na mbunge nayo nĩ ĩroiga aca county ibatie gũkorwo ikĩoya ciringi birioni 391 na ndĩndĩ nyorwa kũiga budget nĩ kũnyihanyihio yanyihanyihirio atĩ na yanyihanyihirio na ciringi hakuhĩ birioni 270 ũguo counties gũtirĩ mbeca cingĩkorwo ikiongererwo kaũndũ gaka yagĩkorwo gatigũgĩkorwo gakĩgĩa na ũiguithanĩrio kahota gũgĩkorwo gakĩharagania counties na cigĩe na gĩthĩna gĩa kĩmbeca ihinda-inĩ rĩu kambuni o ĩngĩ ya betting nĩ tharĩte na ĩkora bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũndũ wa magoti maritũ kambuni ĩno kũratuĩka nĩ ĩrahingire mĩrango yayo mũthenya wa ira na andũ arĩa othe marandĩkĩtwo wĩra kambuni ĩno nĩ marerirwo mainũke kambuni ĩno nĩ ĩroiga magoti marĩa thirikari ĩgathĩkĩire kambuni ici cia ũthakithia wa mathako maya ma betting atĩ magoti maya nĩ marema kambuni kĩhĩri cia betting nĩ ihingĩte nginya imwe nene ta kambuni ĩrĩa kũhinga ĩtagwo ya betting kambuni cia betting igũthagwo igoti rĩa 15% harĩ mbeca ciothe iria mona koguo mbeca ciothe iria mona makagũthwo igoti rĩa 15% o rĩrĩa ningĩ nĩ makoragwo makĩgũthwo igoti rĩa gĩkĩro gĩa 30% igoti rĩa rĩtagwo rĩa corporate tax oho macoke marĩhe income tax macoke marĩhe mbeca ciĩtagwo cia compliance macoke marĩhe marĩhi ma licenses kambuni ici igagĩkorwo gũtirĩ kĩndũ irathũkũma na mwaka mũthiru nĩ kwarĩ na proposal kũrĩa bunge atĩ ningĩ kambuni ici cia betting ikorwo ikiongererwo igoti kambuni ici ciothe nĩ koretwo igĩthara ĩno nĩ ĩrahingire mĩrango yayo mũthenya wa ira nĩ ĩroigire maũndũ macio mothe atĩ nĩ marema ngĩthiĩ na mbere
na ngirikia na ngathĩti ĩno ya Daily Nation. President William Ruto nĩ acoketie gĩtĩ kĩa ninĩtwo gĩkĩ nĩ gĩtĩ kĩa Deputy State House Comptroller na aracoka arathura mũndũ wĩtagwo Simon Gĩkũrũ gũkorwo agĩikarĩra gĩtĩ gĩkĩ. Ũyũ Gĩkũrũ nĩwe warĩ Secretary General wa kĩama kĩa ANC na Gĩkũrũ amũrĩtwo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna igeria rĩa ciama thĩinĩ wa mũngano wa Kenya Kwanza gũkorwo ĩkĩbunjwo nĩgetha imerio nĩ kĩama kĩa UDA. Mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Musalia Mudavadi hĩndĩ ĩrĩga kũhutĩrĩria atĩ kĩama gĩake no gĩkorwo gĩgĩtĩkĩra kũbunjwo nĩgetha kĩmerio nĩ kĩama gĩa UDA. Gaka nĩ kaũndũ tũgirio ũregani no rĩu nĩ kũroneka hihi no gũgĩkorwo ĩno nĩ mĩbango ĩmwe ya kaũndũ gaka tondũ rĩu ũrĩa ũrarĩ Secretary General kĩama-inĩ gĩake nĩ andĩkĩtwo wĩra na agacoka agathondekerwo gĩtĩ kĩa Deputy State House Comptroller. Gĩthiĩ na mbere na ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya Daily Nation no ririkane ndũroi itũ ya mbere mũtaratara-inĩ wa Dumoloto nĩ thutha wa mohoro ma thaa ĩmwe wĩbange na ciringi 50 ũracĩkĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 919155. Rĩu thirikari ya William Ruto gathĩti ĩno gatarĩria atĩ thirikari nĩ yonanĩtie nĩ ĩrenda kũnina kĩgĩna kĩrĩa gĩtagwo kĩa Youth Fund tondũ gũtirĩ mbeca ihetwo Youth Fund kwambĩrĩria Julai 1 mwaka ũyũ. Youth Fund nĩ ĩrahetwo ciringi mirioni 470 no mwaka tũrorete wa kĩmbeca wa gĩthirikari gũtirĩ mbeca iheanĩtwo kũrĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa Youth. Treasury ona ndĩhotete gũtarĩria gĩtũmi gĩa kwaga kũheana mbeca kũrĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa Youth. Youth Fund yambĩrĩirio nĩ Mwai wa Kibaki ĩrĩ ũteithio wa youth o kahinda karĩ ho mwaka wa 2007 no rĩu nĩ kũroneka maũndũ macio mothe nĩ magĩkinyĩte no gũgĩkorwo thirikari ya William Ruto nĩ ĩrona Youth Fund ndĩgũgĩkorwo ĩho tondũ nĩ kũrĩ na kĩgĩna kĩrĩa kĩngĩ gĩtagwo kĩa Hasra no ririkane kĩgĩna kĩu kĩa Hasra gĩtiheanaga mbeca nyingi hihi kuri iria andũ mangĩciria no magĩkorwo makĩandĩka mawĩra. Ngĩrĩkia na ngathĩti ya People Daily. Ngathĩti ĩno nĩ gũkũgĩa na gĩthĩna kĩnene mathukuru tondũ rĩu Treasury atĩ nĩ ĩtinĩtie mbeca cia gĩthomo kĩa junior secondary na mbeca ici ikoratuĩka itinĩtio na makĩria ma ciringi birioni 15. MPs thĩinĩ wa kamĩtĩ ya gĩthomo kũratuĩka nĩ maragũthirwo nĩ butwa nĩ maragũthirwo nĩ kĩmako nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ mbeca cia capitation ya JSS atĩ nĩ inyihĩtio na ciringi birioni 15.4 na gaka ngathĩti ĩno gatarĩria nĩ kaũndũ gegũtuĩka igũthaine nĩ kũrĩ arutwo arĩa me gĩthomo-inĩ gĩkĩ kĩa junior secondary nĩ arutwo makĩria ma mirioni 1. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩũka rĩu ningĩ gũthagathagia gĩthomo gĩkĩ kĩa junior secondary. Gĩkĩ nĩ gĩthomo gĩkoretwo na ithagathago nyingĩ no gũgĩkorwo ningĩ tũnarora gĩthagathago oro kĩngĩ. Na ngĩrĩkia na ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩu Musalia Mudavadi nĩ arauga atĩ kambĩini cia Raila Odinga nĩ aretha gĩtĩ kĩa ũtongoria wa AU na mũndũ ũmwe ũkoretwo ehokeirwo wĩra wa kũmĩkĩra kambĩini nĩ Musalia Mudavadi na Musalia Mudavadi nĩ arauga kambĩini cia gwethera Raila gĩtĩ kĩa AU atĩ kambĩini ici nĩ igũthiĩ na mbere na Kenya nĩ igũthiĩ na mbere na kwaria na mabũrũri marĩa mangĩ nĩgetha mabũrũri marĩa mangĩ metĩkĩre gũkananyita Raila Odinga mbaru nĩgetha ikarĩre gĩtĩ gĩkĩ. Musalia Mudavadi nĩ arauga atĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa yanakorwo ho atĩ mabũrũri ta 30 thĩinĩ wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma gĩithĩramu mabũrũri mau nĩ merĩga kwĩrwo maranyita mbaru mũndũ wĩtagwo Fawzia Adam mũhũranĩri wa gĩtĩ gĩkĩ kuma bũrũri wa Somalia. Nĩ arauga atĩ maũndũ macio mothe marĩ propaganda na maũndũ maya ma propaganda matiagaga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kambĩini ta ici na akauga mabũrũri maya marerwo atĩ nĩ ma gĩithĩramu ona bũrũri wa Djibouti thengia wa bũrũri wa Somalia onaguo wĩna mũhũranĩri wa gĩtĩ gĩkĩ koguo atĩ Somalia ũrĩa mareka no propaganda marathiĩ na mbere na gũtheremia atĩ Raila Odinga no egũthiĩ na mbere na gwetherwo gĩtĩ gĩkĩ. Maya nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti na me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũririkane bengi ya NCBA bengi ya gũkũ